Mũndũ agĩkĩrĩagĩra thigũkũ. Angel Kamoko kaiga ũrena ana no mũraria ũrĩa mũrakĩigua. Haya, Julius Waguka ũkaiga atĩrĩrĩ, nawe wĩkuo thĩinĩ wa mũtambo ũngĩ wa Nyakahũra, ũkaiga twĩ hamwe mũno wa Nduhu Nyakahũra Igego Kangema kwa wa Mũroti Laikipia Thibiri, twĩ hamwe mũno. David Njuguna na kuona kwa mtambo, Gerald Wahome Naivasha Molo Line, Johnny Kĩrũthia gagĩkuona, Willy Bazoo, asante sana nĩ inyuothe mwĩ thĩinĩ wa mũtambo kũrĩa page nĩ Agnes Nonsis, ngĩkĩmenya nĩ mwarahũkĩte na kuo ndĩgĩtambo rĩa andũ erĩ kana atatũ. Shiko Faith, good morning. Gil, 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 Gil pamoja as usual. Paul Kamau, good morning. MC Jimmy Wachege wĩkuo mũno makĩria, na Elijah Kimani wa Kandara ũkaiga wĩkuo, happy new week from Kandara kũrĩa kaunti ya Murang'a, na mũndũ gwĩtwo Jane Shira wĩ kũrĩa Kĩno, na David Kamau na Mũgĩ wa Olkalau. Na o tũgĩkĩaragia ciĩgiĩ thigũkũ, ririkana maũndũ ma mũtũrĩre magagĩrĩra, makanyoroka na makagĩra mũno makĩria wĩna kanyamũ mũhuko. Na ririkana ithuĩ tũrakũhe mweke wa kũhotanĩra 100,000, 300,000, na ũgaikara ũguo mathaa ũkĩhĩtanagwo nawe na bonathi ya ciringi 10,000. Na nĩ njĩra hũthũ mũno ũrageria, ũroya thimũ yaku harĩa thĩinĩ wa M-Pesa yaku, ũgekĩra paybill ya 137171, ndemwa ũgekĩra K, ũgekĩra ciringi ciaku 99, ũgaikara ũkĩgeragia maita maingĩ, rĩmwe, merĩ, matatũ, na waikara ũkĩgeragia ũguo ũkagĩa na mweke wa kwĩhotanĩra 100,000, 300,000 and 10,000 bonus kũrĩ andũ aingĩ mũno makĩria to mũndũ ũmwe. Twĩna mũhotani witũ wa mbere ũrĩa wĩhotanĩire ciringi ciake 300,000, nĩ ngatha ĩgwĩtwo Elizabeth Muthoni, na hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩ kũnengeria mso mbeca ciake na nĩgetha nake Monday ĩno ya ũmũthĩ agĩikare mũhotani. Muthoni, wĩ mwega mso? Ehe, Muthoni, ndiũĩ kana twakĩiguana. Muthoni, nĩ ũranjigua? Mũngĩkĩhe fallback mũndũ ũgwĩtwo Mũkami nĩ ngũkena. Mũndũ ũgwĩtwo Mũthoni, Ĩĩ, ũhoro waku? Wakwa nĩ mwega. Wĩ kaũntĩ ĩrĩkũ? Niĩ ndĩ kaũntĩ ya Murang'a. Mũrang'a ha? Ĩĩ, handũ hetagwo Ndubũ. Ndu Ndubũ. Eh, Mũrang'a na inyuĩ mwĩ marĩtwa. Ndubũ? Ĩĩ, Keno. Ĩ, oh, Keno. Ĩĩ. Oh, ndirĩ ndaigua rĩu. Nĩkĩ wĩkaga kũu? Gũkũ no kũrĩma rĩma, niĩ nĩmaga, ndĩ mũrĩmi wa ngũrwe. Ah, eh, ngũrwe ci ti njũru. Ĩĩ, ti njũru ũguo. Ĩ, ciĩ kanyamũ. Ĩĩ, no nĩ ciendaga nacio mbeca. Hĩ, na nĩcio ndĩrenda gũkũnengera. Ngai. 300,000. Nĩwe wehotanĩra ciringi 300,000. Ngai, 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 Ngai. Uu. Yes. Nĩ Ngai mũnene. Nĩ wega mũno. Ndaigua ta hau thutha hena tũcui na tũgũkũ. Ĩĩ, nĩ ndeithagia, ndeithagia ciothe, nginya tũbũri, wendaga thigũkũ njĩtie. Cikũranĩre hamwe. Ĩĩ, ma ciothe. Thengiũ mũno, ũkĩgĩe na mũthenya mwega. Nawe taguo, na nĩ ndakena mũno. Karibu sana, na thigũkũ yaku na kiumia gĩaku cigĩkwagĩrĩre. Nĩ ikũnjagĩrĩire, cinjagĩrĩire mũno. Rĩu we wĩna 300,000, gũtirĩ ũndũ ũngĩhĩtana. Ngai, niĩ rĩ, hĩ, niĩ nĩ gĩtonga. Asante, no tũgeithanĩrie kũu mwena wa Keno. Nĩ ngatho. Ũcio nĩ mũndũ ũgũgĩtwo Mũthoni, nĩ akĩhotanĩra ciringi ciake 300,000. Ngwĩraga nĩ thigũkũ, nĩ gũikara andũ mebangĩte, na reke ngwĩre ndũkagĩe na pressure. Niĩ ona ngwĩraga mũgeni ũrĩa twĩnake gũkũ ũgwĩtwo Professor Mwathi, igũkũ ĩno yũkaga nĩ wiki 2 ikwenyenyia andũ mekũhũthĩra cikĩri we kũguo hũthũ nĩyo ĩyũĩ we kĩrĩa wĩnakĩo Mwathani akũhete. Cabaci ciria ũrugaga o Friday igacama o ũrĩa icamaga waciruga mũthenya wa thigũkũ. Koguo maũndũ maingĩ ndirakiuga, ningĩ mũndũ eyume, nĩ wega kũhũra ngoro bathi, but balance, tondũ reke ngwĩre maũndũ ma mũtũrĩre no ithuĩ metereire January tũtwarithie na mbere. Koguo nĩ gũikara ũkĩmenyaga balance yaku na ũrĩa ũgĩtariĩ. Nayo Username Investment Limited nĩ kambuni ĩrakũrehera project ĩgwĩtwo Serenity Springs o kũrĩa mwena wa kaunti ya Naikuru, ĩgwĩtwo Lanet, kũrĩa Lanet. Serenity Springs Lanet nĩ project very prime ĩrĩa ĩ ndagĩka gĩbaũ tu nĩ kuma taũni ĩyo ya Naikuru, na nĩ ĩhutĩtie bara ya rami ya Olkalau na kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ gũthaka, kũndũ gwa kĩrathi gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ controlled residential estate, na ĩ hakuhĩ na mathukuru. mathukuru, mathibitarĩ na estate cia kĩrĩu. Nĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Nakuru. Wĩhĩke wĩgĩre na mburoti thĩinĩ wa Serenity Springs Lanet. Ũkenere ũthaka wa Lanet na wĩyonere Naikuru na Lake Nakuru. Kwĩna maĩ, kwĩna thitima, kwĩna perimeter fence, kwĩna estate gate na barabara cia thĩinĩ. Koguo maũndũ marĩa mothe mabataranagia ma bata mũno mekuo. Thogora wa gũtumũra nĩ cash price mirioni ĩmwe turuma inya 1.499 million. Ũrĩhe deposit ya ciringi ngiri igana rĩa 50, balance ũrĩhe na thikũ ithatũ. Ningĩ no ũrĩhe o kahora kwa ihinda rĩa mĩeri 12. Oho kwĩna commercial plots, free site visit nĩ mũthenya wa Wednesday na mũthenya wa Saturday. Kũbook gĩtĩ nĩ gũtũma SMS, ũkwandĩka kiugo Lanet ũtũme kũrĩ 20321. Ũkwandĩka kiugo Lanet, very simple, ũtũme kũrĩ 20321. Warĩkia gwĩka ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩtangĩkĩrwo na ũkĩamũkĩrwo na ũkorwo ũgĩgĩthiĩ kuona mũgũnda waku. Nĩ Serenity Springs kũrĩa mwena wa Lanet, ũkĩreherwo nĩ Username Investment Limited, project njega mũno makĩria ya kũrĩa mwena wa Nakuru. Nĩ njũĩ nĩ tũgĩkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũkorwo tũgĩkĩmũrĩka maũndũ magĩtiganĩte nĩgetha tũkĩmenye bũrũri ũrakĩgariũra atĩa. Mũthenya wa ira mũtongoria wa bũrũri nĩ arakĩaririe akĩaria na nyũmba itiganĩte cia mohoro, mũno makĩria agĩkĩarĩria a Kenya ĩgũkĩringana na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere, na arakĩheana maũndũ maingĩ matiganĩte megiĩ economy, megiĩ dollar, megiĩ ciringi, megiĩ maguta, na ngakĩmenya mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo nĩ moko megũkĩhutia maũndũ mau rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Toguo ndagĩkwĩra nĩ tũrĩ na ageni makĩrĩkĩtie gũgĩkinya thĩinĩ wa studio. Nĩ tũrĩ na mũmbunge mũheshimiwa wa kũrĩa mwena wa Embakasi North, Honorable James Gakuya, na nĩ tũrĩ na mũthatharu wa maũndũ ma kĩũteti Alex Mwathi. Tũrike na njĩra ya ũriku, hihi tũkĩmũrĩke harĩa bũrũri ũgĩtariĩ. Nĩ kũhinga tũrahinga mwaka, bũrũri ũikaire atĩa, tũkũhingĩra mwaka wa 2024 atĩa, na maũndũ mau mothe. Koguo tũrĩa ngwĩraga, ndereba witũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo, na niĩ ndiĩthiĩ haraya tondũ ciakĩhanda thaa 2 no ndĩcoka twaranĩrie ũmũthĩ wa mwambĩrĩrio, tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na tũmũrĩke maũndũ megiĩ mĩikaranĩrie itũ. Ngakũria na njĩra ya gĩtĩo ndũkae kũnyegenyũra mũtambo, tige moko-inĩ mema ma mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo. Thengiũ mũno makĩria mwarĩ wa Ng'ethe Nonsis nĩ tondũ wa gũtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩu, na niĩ ndokana nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩaranĩria na atongoria twĩrane merĩ matatũ na tũmũrĩke ũrĩa bũrũri athiĩ na mbere, tũmũrĩke ũteti wa weekend ũrĩa maũndũ maragĩikarĩte. Toguo Nonsis akwĩra twĩna mũthurĩti Alex Mwathi thĩinĩ wa studio citũ, mũthathaũri maũndũ megiĩ ũteti na ũtongoria, na tũrĩ na Mheshimiwa James Gakuya kuma kũrĩa Embakasi ya Rũgongo. Ngwĩraga ndeto njega nĩ iria njarie, kĩrĩ ngoro gĩtirĩ kĩahotana, na tondũ gũtirĩ kĩmenyi ũmwe ũtũraga wega rĩrĩa tũgũkĩaranĩria na nĩgetha tũkĩonganĩrĩre meciria. Twarĩrie Facebook Kameme TV Kenya, kwa X net Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Karibuni sana. Ngwambire nawe mũthuri Alex Mwathi, tũkĩmenya weekend yaku ĩratariĩ atĩa ũkĩgeithagia mwĩroreri. Kĩgeithie mwĩroreri wa Kameme mũno rũcinĩ rũrũ. Cokeria Mwathani ngatho nĩ gũtũhe mũthenya mwerũ, ũũ naguo tũgĩtongorania naguo twerekeire weekend ya Christmas. Weekend ĩno nĩ ndaihu, andũ maririkane ũguo, ĩkanjia Juma na ĩkarĩka o Tuesday. Koguo nĩ ĩrĩa nĩ thigũkũ ndaihu, rĩu andũ mamenyerere tũmĩhuko matigakĩnine ciana school fees. No andũ makwendwo makene. Andũ nĩ To maica mekenere. to imwana irauga maica no maya. Maica no maya. Na to ningĩ ndaiguire he mũndũ wa Tanzania etagwo Platnumz aroigire tujienjoy kwani iko nini. Kweli tujienjoy, no tũkĩmenyerere, tũkĩmenye no ithuĩ tũgũkorwo na mũrigo ũcio wa mwaka mwerũ wakinyĩrĩra. Na mũno mũno ngĩcokerie Media Max na Kameme TV nĩ gũgĩkorwo ona mahinda gũkĩnjĩta nĩgetha njũke ngĩrwo na kahinda ga kwarĩria andũ aitũ. Na nĩ ngaikara ngĩhoyaga atĩ Ngai nĩ arathiĩ akĩheaga wisdom, ũgĩ, nĩgetha ngĩthathaũra maũndũ rĩ ndigagĩite ngĩonoria, korwo nĩ ndateithia andũ na meciria. Weekend ĩrarĩ njega, horeru. Kũrarĩ na tũka function tũ function tũigana ũna. Agacokeria Mwathani ngatho no athiĩ gĩtũrathimaga ihinda rĩrĩ. Ĩĩ. Thengio, thengio mũno, na nĩ ndacokia ngatho nĩ gũgĩũka andũ andũ ĩraumaga andũ ĩrathiĩ thigũkũ na nĩ njũĩ rĩu nĩ hĩndĩ nĩ tũkwaria cia thigũkũ rĩu tũgĩthiĩ kweherera na mheshimiwa Gakuya kĩmenyera tũramĩthiĩ. Mhesh, karibu sana. Thigũkũ nĩ kuga ona nginya matukũ marĩa ũkinyĩtie. Acio arĩa ũgĩthiĩte recess, githĩ ndũrathiĩ na recess we? Ũrĩa ndĩroria. We e recess. Ona rĩ, niĩ ndĩciragia thigũkũ nĩ kũhũmũka, kwamba kũhũmũka. Nĩ gũthũmũra. Tondũ ona mwaka nĩ kũhũmũka ũrahũmũka. Nĩ gũthũmũra mũhe. Mwaka wambata wambaka wanogera o haha karĩma igũrũ. Ona ũndũ ta ũguo makĩnogete. Ũikĩrie Ũguo tũthikũ karenda tũigana. ĩhana. Na ũkene. Koguo rĩ, wa mbere niĩ gwamba kuga kĩmwe, raha jipe mwenyewe. Weterere ũkaheo nũ. Rĩu niĩ na nĩ nguga ta ũcio rĩga atĩrĩrĩ, maica onakorwo no maya, makĩrĩ o maya no sawa, no kĩndũ tagire gwĩka no kwananga. No mũndũ gwĩcokeria ngatho ti mahe Ti mahĩtia. Ũkarĩa gathenge na andũ aku. Yes, athuri arĩa marugaga karũbũ karĩa karĩ kega rĩ, gakahĩa, andũ makanyua rũhĩa rũmwe, magecokeria ngatho. Yes, na njiguaga ũhoro ũcio ndũkenagia andũ mũno. No wa mbere ona kanyamũ kau getagwo kau karugagwo tene gakahĩa nĩ athuri, nĩ makenagio nĩ ũhoro ũcio. Reke ngwĩre, handũ ha kũnyua nyamũ ici, athuri acio andũ makoraga marondĩtwo na kũu marane nyamũ ici irũndaga anake arĩa marĩ athuri akũrũ a baba. Mama atigire, my father atigire kũnyua kanyamũ kau over 70 na ndarĩagwo barabara agoka atĩ nĩ atenge kana tũkĩmũgĩra ndaringaga njũĩ akinya mũciĩ. Ona njĩtĩkĩria ngeithie mwĩroreri harĩa hothe aratwĩrorera ituri-inĩ cia Kenya. Nĩ ndoraga ngona kameme nĩ wathiangire network ĩ igũrũ. Thank you. Ona wathiĩ Gĩthumo nĩ ũkoraga karĩ o kuo, wathiĩ Mombatha karĩ o kuo, ona Lamu karĩ o kuo. Na njoke njokie ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩbindi kĩrĩa twĩrĩga kũgũrwo nawe kĩa nditimũrano. Nĩ twaririe ũhoro wa Lamu na njĩra nene mũno, na ũhoro ũcio wa Lamu nĩ wacokire ũkĩnyitwo na njĩra njega na ũgĩkinya gatũrũ ka ũhoro, na ngĩona Lamu yothe yahĩhwo ĩkĩrehwo Ikuru na makĩrwo nĩ mũthamaki, inyuĩ thikĩrĩriai, gũkũ gwĩtagwo Kenya, gũtirĩ republic ĩtagwo Lamu, ĩgĩtagwo Kenya Republic. Koguo gũtirĩ mũndũ wĩ Lamu na njĩra ya ngungo. Andũ arĩa mekũu mekuo tondũ nĩ a Kenya na mena rũtha rwa kũigithia tondũ nĩ a Kenya. Koguo nyambe njokerie mũthamaki wa bũrũri ngatho nĩ kuoya that immediate action ya kũgeria gwetha kĩhonia kĩu kĩa haraka na kũgeria na kwĩra atongoria acio a Lamu nĩo mararehe thĩna Lamu. Otherwise aikari a Lamu matingĩcogothana na matũrĩte makĩria ma mĩaka 40. No athuri arĩa, andũ arĩa mekuo, leaders na a former mayor acio ndĩraigua makĩaria ta ciana mũthenya ũngĩ hau, matige gwĩciria atĩ twĩna Kenya igĩrĩ. Kenya na katiba nĩ ĩmwe na tũtirĩ na igĩrĩ. Na rĩrĩa mageciria gwĩciria atĩ ũrĩa maugaga atĩ pwani si Lamu, mangĩgetĩkĩrio nĩ katiba makinye hau rĩ, nĩyo nĩ cira ũngĩ. No as far as is concerned today, twĩna only one country, one Republic of Kenya, na ithuothe twĩ under one roof. Na gũtirĩ kabira ona ĩmwe, ona ĩmwe ĩtengetwo nĩ watho kwĩrwo atĩ ndĩngĩigithia handũ ona ha thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Angĩkorwo tũkũigithia America, tũigithie Dubai, tũigithie kũrĩa kũngĩ, ũcoke tũgie tũtikũigithia gũkũ, kwani liko nini? Ũtwĩrage atĩ atĩ tĩri wĩtagwo wa amu amu nĩ yaũ? Tĩri nĩ wa mwene Nyaga na gũtirĩ na hakorwo ti tĩri ũhatĩkĩtwo watho warĩ wa thoguo atĩ wa inheritance ũkerwo nĩ mũndũ gĩthongathonge. Akorwo nĩ tĩri ũcio ũngĩ, it belongs to Kenya. Na mũndũ angĩthiĩ agũrĩre na mbia ciake, ena kĩhoto gĩa kũhũthĩra indo ciake tondũ nĩ indo ciake arĩkia kũigithia. Na njuge ũndũ ũcio, reke tũtige kũigua mũgambo rĩngĩ kũu gwĩtagwo Ramu. Na ti Ramu iki, harĩa andũ aitũ makoragwo maturithĩtio iru hau handũ makauga nĩ maigithia kinya Gĩthumo thĩiniĩ kwa andũ aya a thamaki, makarĩa indo ciao na magathũkũma mategwĩkĩrio higa nĩ mũndũ. O ta ũrĩa andũ acio angĩ nao mangĩigithia kũrĩa guothe maigithagia, gũtirĩ mũndũ ũngĩmatura mata. Na ngwĩciria twaikara ũguo tũkũheana itĩo ta bũrũri na bũrũri nĩ ũgũkũra. Njoke ngĩgĩthiĩ Nairobi, ndĩmere Nairobi no tũrĩa thimũ wega na makĩria andũ akwa kũrĩa Embakasi no tũrarĩ nao gĩikaro mũthenya wa iyo. Nĩ ndamaheaga mbeca ciĩtagwo cia Uwezo. Nĩ ndamaheaga itĩ cia mathukuru cia gũcia tondũ ciana nĩ iragĩthiĩ, ciana njerũ mathukuru, na matangi ma maĩ na gũkĩmaharĩria magĩe na arĩa mekwenda basarĩ magĩe na basarĩ, macokie ciana thukuru tondũ nĩ gũgĩcokwo. Ndĩkĩmere no tũgũthiĩ na mĩbango, no ndĩmere mũno mũno makĩria tondũ twĩ harĩa karĩma-inĩ ga Dithemba. Dithemba no karenda. Gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩ special. Ona mũthenya ũcio gwa 25 ũngĩenda kũrũga igũrũ wĩte ngĩmathiĩ thĩ, ũthiĩ ngoroba igũrũ wĩringithie thĩ, nĩ haku, tondũ mũthenya ũcio, reke ngwĩre, ũkĩaga ũteria O ta ĩrĩa ĩngĩ. No tukaga ũteria. We nĩwe wĩbangaga ũrĩa mũthenya ũcio wakorwo mũthenya we nĩ mũceke haku, wĩcekehere o atĩa. O ũguo. Akorwo nĩ ũkwaramĩire, wĩharamia. Ũngĩhota gwakorwo nĩ ũkahota kũhe kinya neighbor kanyamũ, all the best. Koguo mũndũ ũrĩa wĩna kanyamũ, ngũmũria atuĩke mũndũ mũtana, atambũrũkĩrie ũcio ũta Ũtarĩ. Ũcio neighbor wĩna hau thĩ, na makĩria Nairobi kũrĩa tũikaraga, tondũ ona kabira ingĩgina hau nyunjurĩ, ndũkamĩrore ta kabira, mĩrore ta mũndũ ta mũrataguo kana neighbor, nĩ ũmenye ũcio nĩwe ũngĩgwĩtĩka mbu kũngĩhĩtana ũtukũ. Kabisa. Asante sana. Thank you. Nĩ wega mũno makĩria, Mũhesh. Na tũgĩthiĩte ũguo, rĩu actually no nĩ wiki, nĩyo wiki ĩrĩa tũgũkorwo twĩ nayo ya mũico, nĩgetha na ithuĩ tũgerie thigũkũ tũgagĩcokeria Tondũ onawe maina no ũkĩbatara kũhurũka. Nani ngakĩnogoke hanini tondũ wana Watirithia mwaka ũtindĩkĩte biũ. Ndatirithia mwaka wega, tũgacokeria Mwathani ngatho. Mũthuri ti Mwathi, maũndũ nĩ makoretwo mathiĩte na mbere na kũhiũhia ngwatĩro, na nĩ tũrona maũndũ maingĩ. Kwĩna maũndũ maroneka ta thirikari irathiĩ na ĩgeka reversal maũndũ mamwe marĩa marĩ kuo. Nĩ igua andũ magĩ complain ũhoro wĩgiĩ some of the projects nĩ irũgamĩte, na thaa ici ũngĩrora ngathĩti ĩraria ũhoro wĩgiĩ mũgũnda ũrarĩ na harwai ũrarivũkirwo gazette notice, na no tũgũka he mũheshimiwa, no nyende kwamba kũigua maybe woni waku nĩ ũrĩkũ, ũrĩa ũracokeirio rĩu, nginya ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka private developer no makorwo marĩ na ũge thĩinĩ wa mũgũnda ũcio. Na maya rĩu tũtiraria ũhoro wa cost of living tondũ maguta nĩ maragũire. Tũtiraria Maragũire. cost of living tondũ maguta ma kũruga nĩ magũite, nĩ magwĩte. O makũruga nĩ magũu. Tũtiraria ũhoro wa cost of living tondũ mũtu waingĩra Naivas ũroima ciringi 129, mũtu wa soko, na ti promotion. Rĩu no gũcaria nĩ tũrenda tũcarie kĩ maũndũ mangĩ ma kwarĩrĩria hau. Nĩho tũngĩagĩrĩirwo kwanjĩrĩria, tuge atĩrĩ, he kaũndũ karathiĩ na mbere karatũma kĩ ĩto mbembe itigethetwo iria ingĩratũmire mũtu ũcio wĩke atĩ he kaũndũ karathiĩ na mbere, na nĩ kaũndũ kega tũngĩ tũcokerie tũgekaga atĩrĩrĩ, tũkĩhũra tũkĩaragia cia thirikari ũrĩa mareka mahĩtia rĩ, twarie ũrĩa mareka wega. Niĩ mawoni makwa nĩ maya: mũgũnda ũcio wa Rwai rĩ, na mĩgũnda ĩrĩa mĩingĩ rĩ, nĩ waheanĩtwo nĩ thirikari, kana waheanĩtwo wega kana waheanĩtwo ũru, nĩ harĩ bata mũno. Na na ndaririe ona hĩndĩ ĩyo wa warivũkirwo, hĩndĩ ĩyo warivũkirwo ndaririe na ngiuga nĩ mahĩtia. It doesn't matter nũ ũhetwo mũgũnda, tondũ he ũndũ wĩtagwo sheria, na sheria ya thirikari ĩngĩtuĩka mũtongoria wa bũrũri no athiage against the law, yaka revoke maũndũ na gazette notice, maũndũ ma gĩsheria, bũrũri ũcio nĩ watuĩka banana republic. Mũgũnda ũcio nĩ waheanĩtwo na andũ acio makaheo title, na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria warivũkagwo rĩ, nĩ kũheo waheanagwo nĩ development, manjagia gwaka development. He process ya kũ revoke, kuonania mahĩtia marĩa mekĩte, ũgĩka atĩa ũkĩheanwo. Ũhoro ũcio wa gũstampaga atĩ nda revoke, it is wrong, ona nĩ unconstitutional. Yarĩ na mahĩtia kũ revoke, na ndiroiga mũgũnda ũcio mũndũ ũrĩa enaguo enaguo rightly. Nĩ ta rĩu mũgũnda ũrĩa, kamũgũnda karĩa ndĩ nako, mũndũ atuĩke no aikare oige atĩrĩrĩ, hĩndĩ mũgũnda waheanirwo rĩ, waheanirwo na mahĩtia, ũrivũkwo. Ũngĩrivũkwo atĩa? Na in the lands, nĩ ndakwĩte mũthenya ũngĩ haha, gũkorwo na cira, macira gũkũ makorwo me maritũ mũno. Mũgũnda rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Gakuya nĩ agũra mũgũnda ĩka 50. Agũra ĩka 50 rĩ, agaikara atagũthiĩ kũũcerera. Mũndũ ũngĩ agathiĩ agacenjia title ĩyo, agekora he mũndũ ũreka atĩa, ũrairiga. Na he mũgũnda ũmwe wĩ Northern Bypass ũrekirwo ũguo, ndiũĩ kana nĩ ũĩ wa andũ metagwo akũnyia mũgũnda makwa nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrairigwo. Mathiĩ kũria andũ acio makoiga ũkĩrĩ witũ. Mathiĩ makarora makona kĩ title, na nĩ ma title ĩho na wĩna yaku. Mathiĩ lands gũka gwĩka karũgano atĩ inyuĩ rĩ, kambuni yanyu rĩ, nĩ yokire ĩkiuga nĩ mwate title na tũkĩ issue title ĩngĩ, no tũtio twa issue rĩ, mũgĩtwĩra nĩ mwacenjia rĩtwa rĩa kambuni. Rĩu kuma Benton rĩgĩtuĩka Kenton. Ĩno merĩtwo mau makweneirie Kenton. Rĩu wĩna rĩtwa, wĩna title ya Benton, nake na title ya kĩ? Kenton. Rĩu ũgakora andũ mathiĩ igoti-inĩ, ngarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ njanji matoragia green card ya mũgũnda? Ĩtũ mũgũnda wothe nĩ ũrĩ green card kabisa. Warĩ wa thirikari, ũgĩtransferĩrwo mwathi, mwathi akĩenderia Benton. Okay, na he fairo ya documents ya transfer ĩyo. He fairo ya transfer cia document ĩyo, nĩgetha yume Benton nĩgetha ũke Kenton rĩ, fairo nĩ yagĩrĩirwo kuonereria maratathi ma kĩ ma transfer. Hatirĩ. Mũcoke mũtware igoti-inĩ mĩaka 10. But this time I don't know ũrĩa marekire, no nĩ marahotire gũ convince, ngwĩciria nĩ ũndũ maratũmĩrie kĩrĩa maloya aya thũng'ũng'ũ, Hamilton agana Hamilton, whatever. They revoked title icio ingĩ na marauga nĩ fake. Maheirwo gazette notice. Rĩu naguo mũgũnda ũrĩa wa Rwai rĩ, wĩna green card, woimĩte kwĩ ũgĩthiĩ kwĩũ, wa transfer irwo atĩa at that point? Angĩkorwo nĩguo warĩ na mahĩtia rĩ, rĩu ũguo nĩguo wagĩrĩirwo kuonanio mahĩtia marĩa marĩ ho ũgĩtransferwo, nĩgetha wĩke atĩa? Ũrivokwo. But to give a gazette notice to revoke is wrong. Mheshimiwa, ũru waku nĩ gũtwara njũ mũgũnda ũcio nĩ ũĩ wega, na ngwĩciria ndaiguĩte anga part ĩmwe nĩ yahũthagĩrwo gũgĩthamia kĩara kĩara rũra, ndiũĩ maũndũ makinyĩte atĩa na ũhoro wĩgiĩ gũkĩaramia siwa ya mwena wa Nairobi. Harĩ ngwĩciria korwo mũgũnda ũcio ũraribũkirwo ũracokerio kaunti ya Nairobi rĩ, no njuge is a genuine process, tondũ mũgũnda ũcio originally warĩ wa City Council of Nairobi. Na wothe warĩ wa kĩndũ almost 6000 acres, na watengetwo wa gwĩka nyamũ citu wa sewer line na gũcenjia kĩara, gũtwara kĩara kũu. Kĩara kĩu kĩaregire gũkorwo gĩgĩtwarwo kũu nĩ ũndũ wa thĩna wa KAA, makiuga ĩyo nĩ flight line na nyamũ ciĩtagwo vultures nĩ ĩrĩ interferega na ndege ikĩgwa kana ikĩũmbũka. Koguo nĩkĩo mũgũnda ũcio wakiririo ũguo. Nake Njirongo rĩ, rĩrĩa agĩtagwo Njirongo rĩ, agĩkĩbanga akĩhiũkia gĩcunjĩ kĩgima kĩa maĩka ma makiri, nĩkĩo kĩu rĩu kĩratamũrirwo. Ah, no ngũiga ingĩraigua nyotokete korwo mũgũnda ũcio wa revert back gwĩ kanjũ ya Nairobi, akorwo mũgũnda ũcio ndũgũkorwo ũkĩhũthĩka na kĩara, mawĩke ũndũ ũngĩ, makĩgũre mũgũnda wa gũtwara kĩa Kĩara. Kĩara nĩ ũndũ wakorwo rĩu ningĩ waneo moko mangĩ, yagĩtuĩka atĩ no ngwatio ĩngĩ na finally kwage barabara njega, mũgũnda ũcio ũkorwo ndũnacoka moko-inĩ marĩa original. No njĩra ya gũthamia moko ma kwĩ Njirongo thiĩ moko-inĩ ma Kamau, na ndĩreciria kĩwatho process ĩrĩa yagĩrĩire gwĩtwo nĩyo constitutional nĩ title gũkorwo ĩribũkagwo nĩ igoti, tondũ igoti nĩrĩo rĩtĩkĩrĩtio ũmũthĩ nĩ watho kũ title heana. Rĩu ndikĩũĩ nyamũ icio cigĩtagwo gazette notice ũrĩa cigũgĩthiĩ, kana nĩ igũgĩcharĩnjwo magoti-inĩ kana gũgũikara atĩa, no twagera gacĩra kau tũtiĩthiĩ wega. Ĩ nĩ tondũ nĩ aingĩ mũno megũkĩruci mĩgũnda. Tondũ wathiĩ warorwo ũgakona, yes, ĩyo nayo ĩgekĩrwo gazette notice, gazette notice gangĩkorwo nĩ gacĩra ga shortcut rĩ, andũ no mone thĩna. Hau hatingĩũka wega. No kambe ũkĩmenye atĩrĩrĩ, to Njirongo wiki wĩ hau. Naguo ngwenda gũkĩra no hakĩrĩ andũ angĩ. Tondũ ona Rĩu ona watho ti gũkĩanĩrĩra. Revocation ĩngĩũka rĩ, no nginya twakĩambĩrĩra ũguo tu, tondũ ũtigagĩtuĩke no kwa mũkiri gwagĩthiĩ. Thĩna gwatuĩka mũndũ, he mũndũ wetagwo, ngwĩciria etagwo Kahara, gũgĩũka acio Kongo, gũgĩũka ũru, andũ acio nĩo manjirie mũtugo ũcio wa kũgaya Nairobi to individuals hatarĩ na any reference. Ndĩraigua mũgũnda nĩ wa ĩka 6000. We are talking about 1000 acres, 1000 out of the 6000 nĩ a fifth. Ũguo gũkwĩra atĩa? He mũndũ ũratangetwo, tondũ ĩka ici 5000 rĩ, ciagĩrĩirwo kwarĩrĩrio nĩkĩ? Number two, Weka revocation handũ ũcokie to the original owner, tondũ njugire he green card yugĩte mũgũnda ũcio warĩ wa Nairobi, Nairobi City Council. Wacoka atĩa? Wacoka watuĩka wa national government. Nĩ tũkuonania hena kaũndũ karathiĩ na mbere na ũici wa mĩgũnda wanjirie twanjia twanyita wĩyathi, na wanjirie na njĩra nyingĩ. First of all, andũ kwĩgaĩra matuĩka nĩ menderio. Number two, kũrĩ andũ magũrire mĩgũnda mĩnene mũno, makĩoya guarantee ya thirikari na matiarĩhire. Ĩtũire in the toxic debt ĩrĩa matũire maregete kũhingũra. Mũrega kũhingũra toxic debt nĩkĩ? Nĩgetha tuone tũndũ tũu, mĩgũnda mũndũ agũrire akĩgarantirwo nĩ thirikari tondũ in africanization, no ndarĩhire ona ciringi. Nĩcio icio ĩka 30,000 ina andũ menacio, which was also wrong. He bata tũcoke hau thutha tuyũrie atĩrĩrĩ, angĩkorwo Jirongo na acio angĩ nĩ marĩ na mahĩtia kũ transfer mĩgũnda ĩyo to individuals rĩ, they are criminals. Angĩkorwo nĩ marĩ na mahĩtia, ĩkorwo nĩ ũkũ revoke, andũ acio nĩ magĩrĩirwo gũthitwo. Nĩ wagĩrĩirwo gwĩkwo atĩa? Gũthitwo. Ndũngĩthiĩ na harĩa mũico-inĩ ũkona shortcut ya maũndũ. Never. You must do the right thing, tondũ ũngĩanjia kamũtugo kau, ũkũrivoke indo nyingĩ mũno cia Nairobi, indo nyingĩ, nĩ indo cigana andũ megaĩire. Andũ no mate indo nyingĩ mũno. Ah, yes, nĩ indo nyingĩ. Nĩ gacĩra gaceke mũno. Na indo icio itirarivũkwo It ithiĩ is kwĩ a route mũingĩ. that we must condemn. Yes, in the strongest, In the strongest terms, yeah. strongest You can't do possible. that. Yes. Ũngĩra ũgacĩra kau. It's a pathology. Ah, pana. Haya, haya, thank you. Tũgĩthiĩ na mbere, mwĩroreri, na no nyende nawe ũkorwo ũgĩikia mũhwa waku, nĩ tondũ kwarania nĩ kwendana. Kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X na Kameme TV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Na tugaga nĩ kwendana no ti gũgĩtua cira. Na no wega ngũririkanie ndĩna mbeca 300,000, ĩ mbeca baribari, na iria gũkorwo ũgĩtũmĩrwo thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku kahinda gatarĩ coho, angĩkorwo nĩ ũkũgeria mũnyaka waku kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 137171, akaunti nĩ mwandĩke kiugo kana ndemwa K, wĩkĩre 99, na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 100,000, 300,000, kana bonathi ya ngiri ikũmi ikũmi ikũmi. Thiĩ thimũ-inĩ yaku, M-Pesa paybill number nĩ 137171, account name andĩka ndemwa K, wĩkĩre ciringi 99, na nĩgetha ũkorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300,000, 100,000, kana bonathi ya 10,000. Na nĩ tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ ndagĩka 30 ciũkĩte ũtamerithĩtie. Ngwĩraga ndaigaga mũrothĩ, thiĩ na mbere na kũgeria mũnyaka waku. Mheshimiwa Gakuya, ndĩroya ngathĩti ĩno nĩ tondũ karatathi ka namba 7 nĩ karacora mbica ĩroneka ta ĩtarĩ njega mũno makĩria thĩinĩ wa regime ĩno twĩ thĩinĩ wayo, na rĩngĩ kwana kũrwo ũguo, na rĩngĩ mũndũ aingĩra akona tarĩ njĩra ya it is our time ya gũgĩthondeka maũndũ, nĩ tondũ he mũndũ ũngĩũria atĩrĩ, mheshimiwa, angĩkorwo mũgũnda ũyũ wa revoke wagitĩirwo nĩ thirikari ĩyo ĩngĩ ũkĩirigĩrwo nĩgetha ũtuĩke wa ciwa na ũgĩcoka mũingĩ-inĩ, kĩhoto kĩiganu gĩa kũũcokia moko-inĩ ma andũ nĩ kĩrĩkũ? Na gwakorwo thĩinĩ wa the same administration, andũ arĩa me harĩa igũrũ mũno makĩria magakorwo rĩmwe arĩa marecukĩrwo gũkorwo mena mũgũnda o kuma o ngiri ka 1,000 thĩinĩ wa mũgũnda ũcio, na gũkũ reka tarĩ rĩu nĩ hĩndĩ itũ nĩ twĩke maũndũ maya na ihenya na ihenya ihinda rĩrĩ rĩtanainĩkĩrĩria. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya, ya People Daily, karatathi ka namba 7 karatũcorera ũhoro wĩgiĩ macira ta 10 marĩa mothe magwĩte, na ta ũyũ wa mũico, mũndũ ũgwĩtwo mũcirithania agateta mũno na akoiga, inyuĩ mbunge, kaba mũngĩthondeka nginya watho ĩ nĩgetha ODPP agakorwo atĩrĩrĩ, tiwe maũndũ mothe angĩenda kũ frustrate wĩ cira atĩ nĩ kũ frustrate na wage wũira, na nginya akĩendekithia gũkorwo kwĩna watho ũngĩthondekerwo mũndũ gwĩtwo ODPP nĩgetha atige kũhũthĩra mahinya make ũrĩa gũtagĩrĩire. Tũgakĩigua ũhoro wĩgiĩ state capture yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, andũ makoria kangĩkorwo ĩcokete. Nĩ wega Maina, mũthikĩrĩria kana na mwĩroreri amenye atĩ regime ĩyo tũrarĩ nayo ĩrarĩ ona kabara hau mũgũnda-inĩ ũcio. Na mũngĩririkana, he mũthuri ũmwe wathire mũgũnda wake ũkĩmomorwo wothe, na mũgũnda ũcio ũkĩhana ta wa ti ta waribũkĩrwo, no mũgũnda wamomorirwo no ũgĩhana mũgũnda ũcio ta wacokerio kaunti ya Nairobi, no ndwahũthĩrirwo procedure. Na two wrongs can make right. Gacĩra kau kahũthĩrirwo nĩ regime ũcio gũkorwo makĩharass mũndũ, noko tũrahũthĩra rĩu. Na ngwĩciria kĩhoto nĩ atĩ Korwo indo icio biũ biũ thirikari ndĩrakinyire kũmenya atĩ nĩ cioetwo na njĩra ya ungumania rĩ, nĩ wega indo icio yoe ĩcokerie mwene. No kuoya indo icio kũirigarize rĩu ituĩke nĩ ciathiĩ na inengerwo developers, rĩu kuga ĩyo ti njĩra ya kĩhoto, na nĩyo ndĩrenda ndakwĩra atĩ tũtikorwo twĩ reri igũrũ angĩkorwo nĩ tũkwambĩrĩria kũhũthĩra mahinya ma mũthemba ũcio. Na njuge nĩ wega gũikara tũtegũcoka harĩa twarĩ hakũigua ũteragwo, tondũ mũndũ gũthikĩrĩria na agathikĩrĩria kĩrĩro kĩa andũ nĩ wega, na ũrĩa ũtangĩenda gwĩkwo nawe tiga gũkorwo ũkĩenda gũkorwo ũgĩka andũ arĩa angĩ. Na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ kĩhoto. Niĩ ndĩreciria atĩ arĩa othe me mũgũnda ũcio matirĩ na kĩhoto. Angĩkorwo ũmwe ndarĩ, kinya acio angĩ mati Matirĩ. Matirĩ. Koguo ĩkorwo nĩ kũcokia mũgũnda wothe nĩ ũco Nĩ ũcoke. Ũcokerio kanjũ ya Nairobi. Ya Nairobi. Ya Nairobi ĩrĩa ũmũthĩ arĩ o county. Hĩndĩ ĩyo no tuge that's a genuine route, na njĩra ĩyo yagerwo nĩ njega. No tũtigakorwo na kĩndũ kĩna double standard, atĩ kũrĩ andũ amwe megũtigwo mũgũnda-inĩ, arĩa angĩ matunywo. Rĩu kĩu ti kĩhoto. Na harĩ niĩ no njuge rĩu ĩyo nĩyo tugaga nĩ kĩndũ gĩtagwo witch hunt. Mũthuri ti Alex Mwathi, ũhoro wĩgiĩ nginya igoti, mũno makĩria tũkĩmũrĩka macira marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere kũrĩa magoti-inĩ maitũ, na gũkuoneka ta rĩu cira ũyũ wa Kimwarer na Arror o ũrĩa wagĩtariĩ, acirithania maroiga nĩ marathoma malice harĩ mũndũ gwĩtwo ODPP nĩ tondũ wa nginya ũrĩa agire gũkorwo akĩũria nginya ira ciũria. Ta rĩu gũtuĩkaga Munya nĩ etĩtwo nginya warandi ya gũikio ngono tondũ nĩ arega gũthiĩ igoti-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa etwarire nake ODPP akiuga ndarĩ na kĩũria gĩa kũmũria. Gũkuoneka ta kũrarĩ na njama ya kũ-frustrate macira mamwe thĩinĩ wa cira, magwe marĩa mangĩ mathiĩ na mbere. Ũhoro wĩgiĩ kwĩgwatĩrwo kwa mĩgũnda, ũkaigua EACC nĩ auga nĩ twahota gũcokia mũgũnda ũigana ũna Mombatha, gũkũ Nairobi, no ũkaigua ningĩ gĩcunjĩ kĩngĩ kĩnene mwena mũna-rĩ nĩ gĩathiĩ oro ũguo. Nĩ twetĩkĩrie gũtuĩka bũrũri wa politics, na politics maita maingĩ ĩkoragwo nĩ gũcaria maheni marĩa ma andũ ma maheni marĩa tugaga na Gĩthũngũ sexy, marĩa marakenia hakiri cia mũndũ. Na rĩu mĩnyonyo nĩ wonete ĩgĩthiĩ na mbere, ĩgakorwo ta hĩndĩ ĩyo wona macira macio mothe merekeirio andũ arĩa ma supportaga mũnini wa bũrũri hĩndĩ ĩyo. Hakuhĩ mothe andũ aya merekeire mwena wa merekeire kwa brothers rĩ, mũtongoria wa bũrũri na mũnyinyi wake ũrĩa ũtarĩ wa gĩceria rĩ, andũ acio othe matioragio ũndũ ona mangĩka atĩa. Na no na kwarĩ na njĩra nyingĩ cia ungumania. Rĩu twagayũkanio ũguo ona meciria-inĩ maitũ, gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũngĩthiĩ na mbere, tondũ rĩu rĩ, andũ akwa nĩo matuĩka nĩo mekĩte mehĩtie, angĩ matiĩhĩtie, no me thirikari-inĩ ĩyo, mekĩ me thirikari na matiĩhĩtie, no akwa nĩo mehĩtie. Ingĩoya ũtongoria ingĩka atĩa? Andũ akwa githĩ to ngweherieria maũndũ macio? Na rĩu tũgĩtuĩka bũrũri wa cira. Na nĩ njugĩte maita maingĩ na mũndũ wa nyũmba athikĩrĩrie atĩ ti maũndũ merũ, nĩ matũire mekĩkaga. Mũndũ ũgwĩtwo Caesar atuĩka mũtongoria wa Rome, arĩ na mũratawe wetagwo Brutus, na Brutus matongorania ũguo nĩguo kwanjirie ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa, wa gũcimbana. Brutus nĩwe wathecire Caesar kahiũ makiuma Senate, na agĩgarũrũka akĩmũria, onawe Brutus, onawe. Kũu nĩ kuonania siasa. Makiuga atĩrĩrĩ, marora maũndũ macio gĩci, makiuga atĩrĩrĩ, thĩ ĩno gũkorwo na andũ maita matatũ. Na nĩ ngwenda gũcokera wa mbere nĩ andũ metagwo idiots. Na idiots ti andũ akĩgu, idiots nĩ andũ meyendete mũno, mekaga kĩũndũ gĩothe nĩgetha eke atĩa? Eyethere. Nĩkĩo ũrona rĩu bũrũri-inĩ ũyũ mũndũ arenda gũkorwo na indo, ta mũndũ agakorwo na nyũmba Nairobi. Excuse ya example ya mũndũ warĩ na haha etagwo Saitoti, agakorwo na nyũmba Lavington, agakorwo na nyũmba Lolwa, agakorwo na nyũmba Kiserian, agakorwo na nyũmba Kitengela, agakorwo na nyũmba Mombatha. Na nyũmba icio cikaragwo aruti a wĩra. Ũngĩendia nyũmba icio ingĩteithia ciana cigana? Nyingĩ mũno. Akoma itanda cigana? Kĩmwe. Ũgakora mũndũ mũtongu Chandaria. Ndarĩ agũra nyũmba, ikara nyũmba ya gũkombora, tondũ iga atĩrĩrĩ, niĩ gũkũ nĩ gwĩka atĩa, ndirĩ gũkũ permanently. Mbeca icio agaciĩka kuonjorithia, akandĩka andũ 4,000, 10,000, no ithuĩ tũgakorwo twĩyendete mũno. Icio nĩ idiots. Tribesmen nĩ andũ mendaga me hamwe. Ambunge matingĩaria anything ĩtaramateithia. Ta rĩu akorwo nĩ kĩndũ kĩrongererwo na mũndũ ũgwĩtwo nĩ agwĩtĩkania na inie, angĩkorwo nĩ mũcara mararĩrĩria, othe maragia na voice ĩmwe, ona magakorwo marĩ aingĩ mũno mbunge. No gũgĩtuĩka nĩ maũndũ ta mau ma uchunguzi, matithiaga, magatinda. Rĩu mũndũ aikaraga nja aka blame mwena ũrĩa atĩ nĩo maratindĩka maũndũ, maratindĩka maũndũ. Acio metagwo tribesmen, ti andũ a kabira ĩmwe, nĩ andũ a meigaga hamwe, nao meyendete me hamwe. Na gakuru ka mũico getagwo citizens. Rĩu Ngiriki matwĩrire atĩrĩ, andũ aingĩ a bũrũri mangĩkorwo nĩ idiots na tribesmen, bũrũri ũcio nĩ ũkorwo na thĩna, na nĩguo ũrona ũũ, tondũ rĩu rĩ, arĩa mahũraga, arĩa mararĩ ho mahũraga ũyũ na andũ ake othe na kũmahotomia, rightly or wrongly. Rĩu nake acio aingĩra rĩ, nĩ ũiguĩte inegene rĩkoretwo mekire 12 months after, ngwĩciria nĩ 14 months, mekire mekire mekire. Githĩ ndũraingĩrie nĩgetha ũthondeke maũndũ macio? Ũratinda ũgĩtwĩra mekire, twĩke atĩa na ũhoro ũcio? Okay, rĩu matuĩka nao manyitanĩte mahũre kĩ arĩa. Rĩu na ũrĩa gwĩkĩte arĩa matirĩ maranjia gũikio ngono, to maikio ngono nao rĩ, makũruta thiri ciaya hĩndĩ ĩyo. Makuorotana. Makuorotana. Rĩu hau nĩho tũrĩ, mũndũ witũ, na nĩ handũ haritũ, nĩ handũ haceke mũno, tondũ tũtikũmenya ma ya maũndũ, tũtingĩmenya ma ya Ũrĩa na hinya maũndũ. nĩ ambe etemere, nĩ Nĩ etemere. Nĩ ta rĩu ta gwĩka atĩa, gwĩtemera aretemera rĩu. Andũ aitũ na matigakue ngoro, tondũ gũtirĩ witũ ũkoima na njĩra. Nĩ tũiguaga ũguo. Oh. No nĩ tũkwenda twĩrũgamĩrĩre as individual, twanjie gwĩka atĩa, to do the right things, tondũ twenderea ũguo tũrenderea, ona ithuĩ gũkorwo tũkĩoya sides, nĩ tũkoya mwena ũyũ na mwena ũyũ, tũkũhana no tao. Oho. Nĩkĩo hau ngugĩte ona hau kabere ũhoro ũyũ atarĩ wa revocation ya mĩgũnda na gakua nĩ kaũndũ very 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 important. Angĩkorwo nĩ yarĩ wrong kũne ũrĩa manetwo 1,000 rĩ, mũgũnda ũcio wagĩrĩirwo gũcokerio mwene nĩgetha ũrũmĩrĩrwo cia kĩrĩa sheria ya kuonania mũndũ wĩtagwo kana nĩ Jirongo, kana nĩ Kimani Kongo hĩndĩ yarĩ kuo, kana nũ warĩ, kana nĩ Kidero, kana nĩ Sonko warĩ kuo, nĩ waneanire mũgũnda ũcio, ũrorwo kana nĩ arĩ na power ya kũheana mũgũnda ũcio. Warivũkwo rĩ, ũcokerio ũrĩa warĩ mwene in the initial stage. Ĩĩ. Thank you, Mũhesh. Tũkĩmũrĩka mwena ũngĩ, tũmũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ project iria irathiĩ na mbere. Na nĩ tondũ rĩu nĩ rĩu andũ matiagĩthiĩ ma recess rĩu, rĩu thaa ici tũkorwo twĩna heshimiwa mũno, mũthuri ti Mwathi. Tondũ rĩu maroka, rĩu twambe tũikarange nao. Mheshimiwa, ũhoro wĩgiĩ kũratuĩka Ona tũgũikaranga na inyuĩ atĩa gũtarĩ mbia rĩ? No gũikarĩke, tondũ ona mũndũ agĩthiaga recess ena indo cia gũthiĩ gũkĩka development. Angĩkorwo indo watiga nyunju rĩrĩ, cigagũkora rĩ, ciagĩũka to wega. Na kũratuĩka nĩ tondũ wa ikinya rĩu rĩa thirikari gũkorwo ĩkĩoneka ta ĩrũgamĩte project imwe, economy no ĩkorwo ĩtekwagĩra wega, nĩ tondũ mbeca icio itikũhota, gũtigũkorwo kwĩna circulation ya mbeca thĩinĩ wa society kana matũra-inĩ maitũ. Na ĩno ĩroneka tarĩ ningĩ njĩra ĩrĩa thirikari, kana kwĩna project nyingĩ mũno irũgamĩte itarathiĩ na mbere kwa ihinda rĩrĩ, na thirikari ĩgĩtetere kauga kwarĩ na mathirĩ maingĩ, ĩhĩ tũtia na contractors acio matiarĩhagwo. No ndĩtũ ĩno no ithuĩ gũkorwo ĩkĩhutia. Mũtũ wa mbere, reke njuge andũ arĩa makoragwo makĩbauru nĩ andũ arĩa mekaga proper planning na magacoka magakorwo magĩka prudent prioritizations of their programs. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta gũkorwo nĩ wambĩrĩria project, yakinya 3/4, watiga kũmĩbandi, wamĩtiga wĩte quite relevant, ĩspendete mbeca cia mũingĩ makĩria ma milioni rĩngĩ, ta in short like 250 million. Tau tũ nyũmba ĩkoragwo haha ĩtagwo Kiproba haha Dar es Salaam Road, nyũmba ĩ barabara-inĩ, nyũmba thaka mũno, yakĩtwo up to the level of 90, over 90%, ĩtigĩrĩtie tũbeca tũtagĩkinya 1 billion ĩkorwo ĩ nyũmba ya kũhũthĩka, ĩrehe mbeca itahana mbeca, ĩgatiganĩrio, ĩgatiga gũcoka kũheo mbia. In the last maybe 5 good years ĩheagwo tũ peanut tũtangĩrĩha kinya contractor, kinya ndagĩka ya mũico contractor akahoa mĩrigo ageka atĩa. Akoimagara agatigania project ĩgatuĩka white elephant, ĩrĩa ĩngĩ white elephant, ĩrĩa ĩngĩ white elephant. Value for money ĩkoneka atĩa? Na nĩ ngwamba gũ challenge governors arĩa makoretwo magĩthiĩ succession after another. Woka tiga mũkoroko atĩ wambĩrĩrie project ciaku, wambe ũtiganĩrie project iria ũrĩa wa succeed ciarĩ nuthu. Mbia icio itiarĩ ciaku na itiarĩ ciake, ciarĩ mbia cia mũingĩ. Ĩtĩkĩra kũrĩkia project ĩyo ĩgain value yayo, tondũ nĩ yambĩrĩirio na nĩ yahe priority nĩ aikaria itũra rĩu. Koguo nĩgetha tweherie project icio cina kĩrĩro kĩnene mũno, tondũ icio nĩ mbia tũikagia rũ rũĩ na mbeca icio ikaga value. Ta rĩu ũkora kwĩ project cia iwanja cia stadia nyingĩ mũno ciambĩrĩirio nĩ magavana. Ũrĩa woka agatiga akauga, "It wasn't my project." Akambĩrĩria Yake. Yake agatindĩka nake agĩthiĩ kũinũka ecirĩtie nĩ egũcoka, akarumwo, arũma ũrĩa woka handũ harĩkia icio nake kwenda kwambĩrĩria ciake. Tũgũgĩtũra bũrũri ũhana ũguo wĩ bũrũri wa ghost project, nyamũ ciĩtagwo white elephant. Ndĩreciria nĩ wega tũcoke harĩa hetagwo magomani ma njĩra, twĩcirie bũrũri kũwaka na kũhe value nĩ gwĩka atĩa. Wakorera ngo wĩ mũmbunge nĩ wakora nĩ warĩa mũnyaka ndakĩheo red card, waheo green card, woka woka ĩtĩkĩre, tondũ mbeca icio kitĩ ĩyo wamĩkora hau priority iria ikũbangĩtwo project icio ĩtĩkĩra kũrĩ Kũrĩkia. Kũrĩkia cigĩe na value, ihũthĩke, na noguo tũngĩkorwo tũgĩcakiwa kĩndũ ta bũrũri. Ũmũthĩ ma project nĩ nyingĩ mũno iria hanging, na warora pending bill ihana atĩa? O ũguo. O gavana oka akĩinũka agatiga pending bill ciake hau. Thirikari ĩngĩ yoka nayo handũ ha gũtiga yanyihia pending bill ici, ĩgatiga cianũka. Thĩna ũrĩa mũnene nĩ atĩ tũrathĩnia na tũgatua bũrũri mũkĩa, tondũ nĩ ũkĩa mũtheri tũrarehe. Andũ arĩa makoragwo makombithĩtie thirikari ĩngĩ nĩ arĩa makoragwo magĩtwo domestic, arĩa twĩtaga indigenous kana atũria bũrũri. Andũ acio wamathĩnia gũtirĩ mbeca iria icakirĩtaga gũkũ, tondũ o mahũthagĩra mbeca ciao ciao kũndũ kũrĩkũ? Kenya. Mũcaina mbeca ciake akũnjaga na rũa akaroria kũ? China. Ũrĩa ũngĩ nake aheo kandarathi akorwo nĩ mũnjamani, mbeca ciake ikarĩkĩra kũ? Njĩrĩmani. No mbeca cia bũrũri ũyũ andũ a Kenya mahũthagĩra kũ? O gũkũ. Reke andũ aitũ magavana ĩtĩkĩra kũrĩha andũ aitũ mbeca ciao, mũthiĩ gũtũria mapending bill, na ona ngorwo ndũkũhota kũrĩha ciothe rĩ, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩna kĩndũ kĩna mũbango. Mũndũ ũrarandũra makĩria ma rĩngĩ ciringi mirioni 50, ndũbange plan ũrĩa ona ũkũmũrĩha maita matano, oke akagĩra 10, akagĩra 10, akagĩra 10, handũ ha kũnyonga kuga atĩ mũndũ ũcio ona ndakũmenya na bairũ ũgakũnja ũkamĩiga under the locker. Na ndĩcirie ũguo noguo tũngĩka. Mũthamaki nĩ ndĩronire aboma kamĩtĩ ya kũrũmbũiya na kũrora pending bill ũcio. No ngwenda kuga rekei tũtuĩke andũ real na andũ marenda bũrũri, tondũ twaga kwenda bũrũri nĩ kũmena andũ acio. Andũ acio marutire mawĩra macio, mawĩra macio nĩ marorwo, mekwo forensic audit. Akorwo kwĩna mawĩra genuine magĩrĩire kũrĩhwo, andũ aitũ nĩ marĩhwo mbia ciao. Handũ ha andũ aitũ makinyaga handũ mũndũ agacũnwo nĩ ini, nĩ ũrateng'eririo nĩ Equity, nĩ ũrateng'eririo nĩ Family Bank, nĩ ũrateng'eririo nĩ nyamũ ciĩtagwo KCB, tondũ nĩ agĩthire agĩkomba, agĩka agĩũka agĩaka project ĩyo nĩgetha acoke agĩe na kanyamũ angĩona, agate ciothe ikorĩra ha? Ikorĩra hau. Agoka ndagĩka ya mũico akĩringwo ngengere, kinya tuona tukona gĩkombe na thani cikĩhatwo, na tũgatũma andũ aitũ maikare na thĩna mũnene mũno na kĩrĩro. Ũkona mũndũ ũcio ndagĩka ya mũico nĩ atorio nĩ thabarĩ ĩrĩkũ, atuĩka mũndũ wa gũthiĩ matu-inĩ, na watũma mũndũ ũcio athiĩ matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũmũthĩnia. Nĩ wega mũno tũrore na tuge andũ aya rĩ, akorwo nĩo tuga nĩo andũ arĩa matũthuraga rĩ, tũtikimarorage thutha wa gũkorwo magĩtũthura, tũkamacokeria guoko na njĩra ya kũrĩha mathirĩ maya mao, na noguo tũngĩteithĩka. Ũguo njuge plan ĩyo no ngorwo ĩho na nĩ njũĩ ĩho, reke tuĩke genuine plan na gũkorwo kwĩna mũbango mwega wa kuma county kinya thirikari nene kũrĩha pending bill na kũ make sure project gũtirĩ na icio ciĩtagwo white elephant. Nĩ project ciothe nĩ irĩkio, ona ngorwo we tiyo yarĩ priority yaku na nĩ ahetwo priority yaku nĩ ũrĩa wa succeed rĩ, amba ũrĩkie wĩra ũcio woka, nĩgetha mbeca icio cia mũkenya itige gũtuĩka nĩ rũhuho, ituĩke mbeca ina value. Oho. Thank you. Mũthuri ti mwathi na twanaria haha na mũhecimiwa Gakuya nĩ atĩ project kana ũrĩhani wa indo ta ici ũthiagwo na ũĩ ũ nũ ũĩ kana we nĩ wanyitĩte mbaru, tondũ he andũ tũkwaragia wauga thirikari ĩno yoka ĩkanyita aya ĩgathiĩ nao, ĩno ĩngĩ nayo ĩkauga ĩ rĩu na nĩ ihinda ritũ, na ũguo nĩguo ũkoragwo nginya thĩinĩ wa kaunti ũkaigua ningĩ ũndũ No menye wekwo audit. Ũhoro wa maina ũcio nĩ bũrũri ũrĩa mũbuthu ũtũraga na No nĩguo na that old regime ya system ĩyo. Bũrũri wagĩrĩire gũkorwo ũmũthĩ atĩ woka wa invoice kanyamũ gaku ũguo. Tweherie ng'ano cia corruption, tondũ corruption ĩtũraga kũu. Atĩ no nginya kĩtu kidogo wĩke nĩgetha bairũ yume hau ĩthiĩ hau hangĩ. Na gũtwakinya biũ tũtuĩke bũrũri mũgima, rĩrĩa ũgakora wa invoice ũmũthĩ nĩ gathimũ ũkahũrĩrwo wĩrwo atĩ kuja chukua cheki yako. No gũtingĩoneka ũguo Kenya. Nä kä mwathi gä koretwo kä na thä na nä tondå nginya na å horo å rå gamia wa project ä no, tondå twambe tå ikarange yarä ho, yarä budgeted for, tå kaigua ningä nä mbeca å guo maå ndå ta macio, nä tondå nä ithuä twä thirikari. Nĩ kau ngũkwĩrĩte hau ga kwĩyenda, tondũ project ici irathondekwo mwĩna ka 10% gaku, ga 10 ugaga nĩ gakinyire 20, ga 20%, ũgakora angĩkorwo tũramu tũroima ciringi 10 ithe nduka-inĩ rĩ, we nĩ ũretĩkĩrio kũmenderia ciringi 200, nĩgetha ciringi 50 igatigwo nao. Rĩu angĩkorwo nĩguo gwathire rĩ, nake ũyũ ũngĩ oka rĩ, no mũhaka acarie tũ deal twa gwĩka atĩa, twa gwĩka o ũguo. Niĩ kĩhonia gĩakwa nĩ gĩkĩ: korwo ambunge no mamenye wĩra wao, matigie ũhoro wa CDF na maũndũ macio mangĩ mothe, more legislature na oversight ya thirikari, mangĩcirithia ũguo, tondũ nĩ andũ 300 na kĩndũ, no moke na sheria ya kuga, number one, insistwo ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo kũruta wĩra, gũtirĩ project ĩka-approve gũtarĩ mbeca. No njigua ũrĩa ndaiga, nĩ tũraka bara ĩno ya kuma Kenol nginya Marũa. Mbeca nĩ ikorwo account. Ĩrenda birioni 200, for argument sake. Mbeca ici itarĩ ho, project ndĩkanjio. Ĩrakwo no Ĩkorwo nĩ Ken heraka mbeca cigwa Ken account. Yakwo na sheria ya kuga mbeca icio ciĩho. Number two, me aya maikare thĩ, mũndũ ecirithia, athondeke sheria oige nĩ criminal mũndũ wothe, kana nĩ governor, kana no, kana nĩ central government, gũ sign contract hatarĩ mbeca. Number three, ako kwĩna pending bill, mũndũ agĩrĩirwo gũikio thĩinĩ nĩ governor. It's criminal kũigĩra mũndũ, gwĩka atĩ kwaga kũrĩha mũndũ mbeca, wĩra ũrĩa contract asainĩte akoiga ĩĩ. Akorwo ti governor, officers ciake othe meke atĩa? Maikio thĩinĩ. No nĩ hairwo gũkorwo na andũ maikare thĩ mathondeke sheria ĩyo ya kugaga it must be done, tondũ nĩ mũtino mũru mũno gũkorwo ũgĩsign. No, okay, nĩ wetĩkĩra karamu kendio 200, rĩha, rĩha, pay, na ndwagĩrĩirwo kũrĩha hĩndĩ ĩrĩa wĩ in charge. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ kuo, woima hakorwo na pending bill, wagĩrĩirwo gũtwarwo igoti-inĩ ũka explain kĩrĩa gĩatũma ũragire kũrĩha andũ, tondũ nĩ warĩ na mbeca cia kĩ, cia project ĩyo. Thirikari-inĩ is a very simple process. Ũngĩthondeka bara ya kuma haha gũthiĩ Mombatha, ndĩngĩcainwo contract angĩkorwo mbeca icio itirĩ ho. It can be signed. Rĩu ũkoria ta mbeca ici cia marũa, ona angĩkorwo itiraekĩrĩ, ka ciathire kũ? Tondũ nĩ cialokĩte na ciarĩ ho, tondũ ciarĩ rũni rwa kuma China na mbeca cia thirikari ya Kenya cikombainĩtwo hamwe, na ici cia thirikari ya Kenya rĩ, itingĩalokĩtwo angĩkorwo itirĩ ho. Koguo he mũndũ ũratũhenia. No rĩu to twamenyerie maheni maingĩ mũno rĩ, tũtingĩhota gwĩka atĩa, gũ split maheni na ma. But bunge, abunge, na ndĩraria gakuye haha, nĩ mwagĩrĩirwo gũikara thĩ mwĩkĩre sheria, mũndũ aikare thĩ ekĩre sheria, procurement laws of Kenya, kana nĩ kwa adjust ĩrĩa ĩho, kana nĩ gwĩkĩra a completely new one. Mũndũ wothe angĩgetĩkĩra contract yakwo age kũrĩha, he is criminally responsible for it. Na ndeto ĩno, mheshimiwa, mũrĩ no ambotiga no ũrathithagia rĩ? Nĩcio ndĩrathiĩ. Rĩu reke atĩrĩrĩ, na ũkũrĩkia na ndeto ĩno. Kana nĩ mwĩkĩrĩtwo kĩara mũmero no okorwo nĩ kĩhangĩre, tondũ maũndũ mamwe, maũndũ rĩu, tondũ hena maũndũ rĩngĩ ũngĩona matiragĩthiĩ wega, mheshimiwa, na rĩngĩ inyuĩ nĩ inyuĩ hope ya andũ, tondũ nĩ inyuĩ Mũtĩ wa mbere, all reke the njuge powers. atĩ andũ matikoragwo moimĩte nda ĩmwe na ti a nyina ũmwe, na no gũkoragwo na andũ makoragwo magĩciria atĩ wanegena na waikia mahiga borithi, andũ aku matikũheo bara, matikũheo moteithio marĩa mangĩ. No ndĩrakwĩra ĩyo ĩtagwo compromise kana kũnyitwo mateka, tondũ nĩ wariganĩrwo we nĩwe voice of the voiceless. Wacoka wetwo watuĩka ũrĩa aragĩria rungu rwa metha. Rĩu ona ndiũĩ onakorwo nĩ ũteithio ũrĩkũ ũrenda, kaba ũrĩa mũnegeni, tondũ wanegena mũno ona no akĩhorerio na project icio cia gwake agĩkirakire. No we weciria atĩ ũgũkira haha atĩ ũkenie andũ, ũrĩhĩtũkagwo hau. Ũcio ona ndaragia, ndarĩ na ũhoro ũcio, tigana nake. That is how it works. Na nĩkĩo wonaga andũ arĩa mateithĩkaga mũno. Nĩ arĩa mahũraga inegene mwena wa opposition makiragio biũ, na matikiragio na kĩ na project, na project cithiaga kwa andũ ao. Koguo manegena ona tinga we mwene ndĩtanegenaga, ũkona rĩu nĩ ahorera. No nginya akorwo nagwo na hau thutha wa hema, na harĩkia kuona na hau thutha wa hema akahorera mĩeri 3, aigua nĩ ahũmũka, agacoka o kĩharo akanegena ĩ akĩongerera maguta ĩ ahota gũthongathonga. Koguo in short, reke njuge, tũtirĩ anyite mateka, no andũ nĩ menyitaga mateka na makaina rwĩmbo tu magakũya nĩgetha mũndũ endwo. Ukenie mũthamaki. No wakeria mũthamaki rĩ, ndũnakenia andũ aku na ndũnakenia bũrũri. Na njuge hau nĩho thĩna ũrĩ. Na andũ ta rĩu, reke njuge, ona ta rĩu andũ aitũ nĩ njiguaga aingĩ mena guoya atĩ ona matikwenda. Niĩ reke ngĩkwĩra, nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ, niĩ njugaga hĩ, niĩ ngwaria ũrĩa gũgũthiĩ gũthiĩ, ndera gũikio rungu wa mbathi, njikio rungu wa mbathi. Niĩ ndikoragwo niĩ ndirĩ ndiĩ na ũhoro, tondũ wa mbere, reke ngwĩre, rĩu niĩ rĩ, harĩa nyumaga rĩ, angĩkorwo ngũgĩkira na niĩ ndĩ Capital City rĩ, na nĩ niĩ mwaki-rĩ, harĩa mwaki wakanagĩra rĩ, gĩtuka rĩ, nĩ wa mbere gũkĩhora itinga kũhora rĩ, nĩ a magakĩaria. Koguo ngĩre andũ aitũ acio angĩ, nĩ wega kwaragia, tondũ kwaria kwario nĩ kwendana, na nĩ wega mũno mũndũ kũgwetagia mahĩtia amona. Na kũu ti kuga atĩ nĩ kũmena wamena mũthamaki, tondũ mũthamaki ona wa kũmwĩra mahĩtia makĩoneka, ona agĩka we o agĩka wega, na tondũ o ũrĩa eka mwaki wa progress, ũrĩa eka mwaki wa progress, rĩu mũgacoka kũrealize atĩ nĩ bũrũri mwekire atĩa, mwekire irima. Koguo nĩ wega kũroraga maũndũ na kũmahe kĩndũ tagwo evaluation, na nĩgetha mũkĩmaigĩra kabirũ, ũyũ nĩ tũgũ support, tondũ ũndũ ũyũ rĩ wĩna kĩoneki kĩa rũciũ, no ũyũ nĩ tware Nĩ twarega. Ũyũ nĩ twarega. Aya, tũrĩkĩrie, aria na andũ a Embakasi nĩgetha ũtũtige na mũthuri. Andũ a Embakasi, niĩ no ndĩmerire, tũrorete mambura ma thigũkũ, na nĩ karĩma kanene twambata ka mwaka wa 2023, na no mwaka wakĩambĩrĩirie wĩ mũritũ mũno, no nĩ warĩkĩrĩra wĩ mwaka wĩna kĩndũ gĩtagwo hope, tondũ mwathani nĩ atũhe mbura njega. Na nĩ waigua mũthuri ũgĩtwo Mwathi nĩ amũririkania atĩ ũmũthĩ wathiĩ Naivas nĩ ũkũinũka na mũtu wa 129 wĩtagwo mũtu wa soko. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩ maũndũ mega maroneka, na waracũthĩrĩria wakĩona ona harĩa rita-inĩ ya maguta no ũkuona harĩ kĩndũ kĩragũagũire, ona makũrĩa no no marathiĩ magũagũĩte. Ũguo niĩ ngagĩa atĩ kwĩna hope na kũu tũrathiĩ, na nĩ wega gwĩciria kuga atĩ kĩo kĩa moko maitũ nĩ gĩgũteithia mũno makĩria. Koguo niĩ ngwĩra andũ o ũguo mbura ĩroira, tũtikareke mbura tũmiuragĩre na mũtwe. Arĩa mena gwa kũhanda nĩ mahande biũ, na arĩa mahandaga irio mahande biũ. Ndũkoige atĩ nĩ ũkũhanda ciage gwa kwendio, kaba thogora ũkagũagũa, no tũgakorwo na irio cia gwĩka atĩa, cia kũigana. Na andũ a Nairobi ndĩkĩmwĩre nĩ ndamwendithĩria thigũkũ njega ya Kĩrĩthimathi, na mũkĩgĩra na mwaka mwerũ mwega. Arĩa tũtekuonana, nĩ gũkorwo ndĩ o gũkũ, ndĩ kũndũ gũkorwo thiĩte, ona akorwo nĩ ngũcera mũno no thirĩ Mombatha, no gũkorwo ndĩ o Kenya. Thank you, thank you mũno makĩria, tũgũkĩaranĩria na ũkĩrĩ thigũkũ wega. Asante sana. Asante. Thank you. Na tũgũkorwo tũgĩcokeria mũthuri ti Mwathi, na nĩgetha tũhore mheshimiwa nĩ tondũ wa engagement enayo, mũcemanio thaa 2, na no gĩtĩo gũka ona ũgĩthiaga handũ. Nĩ twacokia ngatho mũno makĩria gwĩtĩkĩra kwaria na ithuĩ. Ngũka na mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra 13 71 71, andĩka kiugo kana ndemwa K 49, ngĩcoka nĩ 300,000. Ndũgathiĩ kũraihu nĩgetha njũke tũinĩkĩrĩrie ndereti na mũthuri ti Mwathi. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke 4 ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. It's the most fun-filled month of the year, and GoTV's going all out for little ones of all ages. Our crazy characters will be lighting up their screens all day long. There's plenty to do for the whole family with our world class kids channels. For non stop festive fun, stay connected or reconnect to GoTV to keep busy brains entertained and learning this festive season. Ooh, yes! GoTV. Love it. Ngoja. Aya, toa blindfold. This is ours? Ni yetu. Now we can start our family hapa vizuri. It's so beautiful. Shule iko karibu, hospital ziko and we are safe and secure hapa. Username brings you residential plot 20 minutes from Nakuru City with introductory prices of 1,499,000 shillings, all inclusive, free site visits on Wednesdays and Saturdays. For more details, SMS LANET to 20321 or call 0725 000 222. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Thank you mũno makĩria, ngatho cia mwanya, na nĩ twagĩcokereria na nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha ndereti, na no wega tũgĩthiĩ na mbere. Ngũririkania atĩ ndĩna mbeca 300,000 kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria, 137171, andĩka ndemwa K 99, na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩnengerana kĩmanjĩka kĩa mbeca icio 300,000 kahinda gatakĩrĩ coho. Nĩ hĩndĩ tũragĩetha mũhotani. Nĩ kũhĩtũkĩra 137171, andĩka kiugo K kana ndemwa K, wikire ciringi 99, na nigetha ukorwo ukiri muhotani witu wa ikereka riri wa ciringi 300,000. Na nokio ndakwirwo tamirithie, tiga kuhanda, geria munyaka waku. Na tugetha muhotani, no wega ngũririkania ũhoro wĩgiĩ Username Investment, arĩa maragwĩtĩra Serenity Springs kũrĩa Lanet. Project ya ndahukurite muno makiria ndagika 20 kuma Naikuru tauni, na ĩhutĩtie barabara ya Naikuru gũthiĩ Ol Kalou, kilomita 3 kuma kĩharo kĩa ndege kĩa Naikuru. Serenity Springs Lanet nĩ kũndũ gũthaka gwa kĩrathi ũngĩaka mũciĩ waku wa gũikara thĩinĩ wa city ya Naikuru. Na gũkũ nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, kwĩna nginya barabara cia thĩinĩ nĩ thondeke wega mũno makĩria. Thogora nĩ 1,499,000, weekend deposit ya 150,000, icio ingĩ no ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, na wenda installment ũkanengererio kahinda ka mwaka mũgima. Nĩ tondũ wa ũhoro makĩria, marĩrie kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ, kana wandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ kũrĩ kiugo Lanet, kana wandĩke kiugo Lanet kũrĩ 2321, nĩgetha ũmbuke tigiti wa gũthiĩ kũu. Na no mũthenya wa Jumatano na Jumamothi. No ũmahũrĩre kũhĩtũkĩra 0725 000 222, 0725 000 222. Aya nĩ Username Investment magĩgwĩtĩra broti harĩa mwena wa Lanet. Tukirĩrwo hau, no wega ngũririkanie nyuma na mũhotani na twĩ nake kwa ihinda rĩrĩ wa ciringi 300,000 kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria ndakwĩra ya 137171. Mũhotani witũ egwĩtwo atĩa wa ihinda rĩrĩ? Mshindi wetu ni nani? Aretwo Clement Ndirango, namba yake arigia na 579. Ndirango, aya Ndirango ĩ. Yes. Kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Na ndĩ mwega mũno ĩ. Ehe. Wĩ mwena ũrĩkũ? Niĩ ndĩ mwena wa Keno Mũrang'a. Nĩ atĩa wĩkaga kũu Waitang'a? Gũkũ no kũmenderia marigũ. Okay. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda gũkũhe mbeca ciringi 300,000 nĩ ciaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe wehotanĩra ndakwĩra. Uu, ĩna kaĩ Kameme nĩ yandirikana na iguongeretie maita maingĩ. Karibu sana. Ĩĩ. Thigũkũ Ĩĩ, ndĩakĩiga mwaka rĩu. ũgĩthira rĩu maũndũ makwa nĩ magacĩra ma. Thigũkũ nĩ yeiga. Nĩ eiga wega na ahote kũiga kabiacara kega rĩu handũ ha itakũhanyũka. Oh. Eh. Thank you mũno makĩria no tũgeithanie kũu mwena wa Keno. God bless you ona ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ Kameme gũkũ. Thank you so much. Aya. Ũcio gwetwo Ndirango nĩ tũcokererie hana nĩgetha tũinĩkĩrĩrie ndereti no season ya kũne 633 thĩinĩ wa makereka maya merĩ matigara. Mũthuri ti mwathi tũkĩinĩkĩrĩria nĩ ngwendaga tũgarũre ũhoro wĩgiĩ ndeto ĩngĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiũrũka mũno makĩria yegemainie na ũhoro wĩgiĩ ngayũkano igũrũ rĩgiĩ NADCO report kana riboti ĩno ya Bomas of Kenya, na nĩ kũroneka ta mwena wa Azimio nĩ kũgĩte na njatũkano nene mũno makĩria gatagatĩ ka principals ngwatanĩro ĩyo, na ndona thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation ĩrauga atĩ division icio nĩ irathimo harĩ President William Ruto, ũguo noguo agĩkĩenda mũno makĩria. Ũhoro wĩgiĩ ngayũkano ĩyo nĩ ũrona ĩna mũthingi oro wothe? Kĩũria nĩ kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, mĩario ĩyo nĩ yarĩ na mũthingi wĩ wothe? Niĩ ndakwĩrĩte maita maingĩ hatiarĩ na gĩtũmi kĩa mĩaranĩrio, tondũ mĩaranĩrio ĩyo yanjĩrĩirio harĩa kabere nĩ tondũ gũtuĩka mũndũ Raila acindwo nĩ Ruto mwaka ũcio ũrathirire, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩtwĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu tiga IEBC. Na IEBC nĩ itũ, nĩ ithuĩ tũmĩkĩte, tũmĩigĩte ho. Matwĩrire nĩ Ruto wacinda. Atwĩra nĩ macinda rĩ, magĩthiĩ igoti-inĩ, igoti rĩkiuga ũrĩa rĩoigire mũndũ hatirĩ kĩ hot air whatever. Magĩtuĩka jaji marendete mũno nĩ atuĩka rĩu nĩ atuĩka mwena ũrĩa ũngĩ. Koguo nĩ kuonania bata wao nĩ macinde irrespective. Na makiuga no toguo ũraiguire mũtongoria wa bũrũri akiuga very very unfortunate, very very unfortunate, akiuga atĩ ũhoro ũyũ wa gwaka nyũmba no mũhaka ciake ona mwarega, which means ona kĩrenda kũrũga kĩ sheria atuĩke above the law. Na gũtirĩ ũndũ ta ũcio Kenya, we work under the law. Ndangĩro ndangĩ magoti, ndagĩrĩirwo gũ threaten magoti at all at all. Ndĩrehope magoti nĩ makũrũgama makinyĩrĩrie thĩ, hakorwo hena kĩhoto gĩa kũrũgamia marũgamie. Na nĩ ngwĩte maita maingĩ he kĩhoto. Rĩu rĩ nĩguo wathiĩte kwarĩrĩrio na ũgĩthiĩ ũgĩthondekwo agenda mweri mũgima hua gũikara thĩ mwena ũyũ Gĩcũng'wa, mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka yarĩ mĩnyonyo. Niĩ in my opinion there was no need of, gũtirĩ na bata na mĩario ĩyo yaragĩrĩrio ũndũ mĩnyonyo mĩnyonyo. Magĩthondeka agenda na magĩtĩkĩra, gũtirĩ mũndũ waririe. Agenda ĩkĩarĩrio mĩeri 3 ĩ o kĩũndũ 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 kĩũndũ. Manyuaga taxpayers. Taxpayers allowance no me allowance ta 20,000 per day o mũndũ. Marĩkia rĩ, marĩkia mathiĩ kwandĩka riboti rĩ, nĩguo Karua aririkanire aya nao Kenya matirahota kũgũra indo nduka-inĩ, cost of living akĩrũgĩrĩra nayo, akiuga nĩ agwĩka atĩa, nĩ akũmĩarĩrĩria, nĩ magĩrĩirwo kwarĩrĩria kĩ cost of living. Hĩndĩ ĩyo mĩario nĩ ĩthirĩte, nĩ riboti marathondeka ya mĩario ĩrĩa mathondekete mĩeri ĩigana, mĩeri 3. Ũkarigwo warĩ kũ mĩeri ĩyo 3 ũndũ ũcio ũkĩarĩrĩrio, nĩgetha uge tigai mĩario ĩno, twarĩrĩria ũhoro wa cost of living kwanza. Rĩu githĩ tiguo tũgĩthiĩte na mbere gũkoneka ũguo? Rĩu mũnyaka ũrĩa wanyita mũtongoria wa bũrũri nĩ gũtuĩka angĩkorwo arĩa nĩo mamũbingaga na nĩo ma disagree wenyewe, ĩna wĩra mũhũthũ mũno, wĩra mũhũthũ mũno, tondũ noko nĩkĩo kũratuĩka ona ndiũĩ nĩndagũtũmĩire katuni ĩmwe ĩrona he mũndũ ũgũthĩtwo ngundi ya nda Dubai. No kũhoteke ta bũrũri gũtirĩ ũndũ ũtahotekaga. No tuge no koinda kĩhũrĩtwo no korwo no ciaca tũrahũra. Akoiga atĩrĩrĩ, niĩ ndirĩ na thĩna na kĩ na riboti ĩyo. Nao andũ aya a mwena ũyũ ũngĩ makoiga o mũgayakano icio makoiga nyamũ ĩyo ndĩarĩrĩirie ũhoro wa kĩ wa cost of living. Na andũ tondũ andũ aya matikaraga Kenya matirĩ mara notice cost of living nĩ ikũrũkĩte, ndĩrakinya harĩa agĩrĩirwo gũkorwo, no ĩna njĩra ya gwĩka atĩa ya gũikũrũka. Ona ndora 155 mũtu ũroima 129, ũroimaga kĩ 230 Mwaka ũmwe mũthiru kũu nĩ kuonania nĩ twĩkĩte atĩa, he kaũndũ, he ikereka tũthiĩte. Maguta ma kũruga na wathiĩ nduka-inĩ indo nĩ ireka atĩa, nĩ iranjia kũhũthia kĩmũrigo kĩrĩa irarĩ nakĩo. Makarigwo cost nĩ yanjĩtie gwĩta gũikũrũka. Ngai nake agatũrathima na mbura, mboga, nyanya ikoima na kũndũ gwĩtagwo Nyandwarua. Rĩu ona thĩna wao nĩ bara cia kũrehe mawaru Nairobi, nĩ bara irehete thĩna. Ngai ageka atĩa? Akarathima bũrũri. Tikarathima, ndarathima Kenya Kwanza, arathima bũrũri. Agatũhe bũthi. Agatũhe bũthi. Rĩu ndĩra tũbebe twakwa kũndũ gwĩtagwo Rũitũrũtũ magai twagĩrĩte ngũgetha tũingĩ. Rĩu kũgũra mũtu mwaka ũcio ũngĩ wahota gũikũrũka even further. Ĩ twagetha mbembe icio ira igũkiuma na kũrĩa rĩu magatigwo manyitĩrĩrio kĩ harĩa cost of living. Kũu nĩ kuonania in the initial stage na andũ nĩ maranjia kuona matiarĩ na bata wa andũ. He ũndũ mendaga na mationire, he ũndũ Raila endaga na nĩ ũronekire. Kaũndũ kau arendaga Nĩ rĩ kwĩhurĩria na nĩ karonekire, nĩ arihurĩirie na hake. Rĩu mathiĩ makĩgayũkanaga ũũ, ona mĩario ĩrĩa ĩgũthiĩ na mbere gũtwara riboti ĩyo mbunge ndĩgũtwarwo ĩna andũ andũ maiguanĩte. Riboti ĩyo hata gwĩka atĩa ona kwaga gũthiĩ mbunge, rĩu nĩo Ruto agũkenera tondũ rĩu ona opposition ndĩagĩka atĩa, ndakĩmĩnina. No gĩkorwo nĩ ngundi ya nda kana no meciria mega kana no mũnyaka wa mwathani kana no mahoya nĩ macokie. Ĩ hau nĩho ena mũnyaka tondũ arĩa matakũiguana, tondũ ndiũĩ kana nĩwonete riboti ĩmwe ĩ ngathĩti-inĩ, itoĩ kana nĩ mĩnyonyo ya andũ a magathĩti, ĩroiga atĩ ona nĩ kũronania Uhuru no agatongoria the no hĩndĩ ĩrĩa nyamũ ĩno ĩgathiĩ kwarĩria ũhoro wa referendum. Ĩngĩkinya harĩa referendum no ũgakorwo mwena wa no. Ũguo nĩ kuonania kĩ ka nĩ agayũkana. Nĩ kwagayũkana. Tondũ rĩu Azimio ĩgagĩkorwo mwena wa yes mena Ruto na ũrĩa akorwo mwena wa no. Na ndigwĩciria, ndiũĩ kana nĩ ũririkana ndakwĩrire no kũhoteke 2027 Ruto na Raila magakorwo me hamwe, to bũrũri ũyũ rĩ nĩ ngayano njĩthĩ na andũ macaragia ũrĩa mangĩcaria kĩũndũ gĩa gwĩka atĩa, gĩa kũmateithia, gĩa kũmateithia nĩgetha meke atĩa, maikarĩre haha nĩgetha meke atĩa, magayane bũrũri. Na ĩno referendum nĩ ĩronania yongereire ĩtongoretie kwerekera handũ hau. Ĩĩ. Thank you, thank you mũno makĩria mũthuri ti Mwathi. Tondũ wa mahinda tũgũkinyia hau na nĩ twacokia ngatho, no rĩu tondũ nĩ nĩ njũĩ nĩ ũgũgĩthiĩ thigũkũ na ona ithuĩ nĩ tũkumagara thigũkũ kuma next week, no nyende gũgĩkũne kanya gaka na nĩgetha kĩwish mwĩroreri thigũkũ njega. Mweri wa Kameme, mwaka ũcio ũrarĩ mwaka ũrarĩ na siasa nyingĩ mũno. Nĩ mwaka ũrarĩ mũritũ mũno na Ngai nĩ atũteithia ithuothe nĩ twaũkinyiria mũico na nĩ wonania ta ũrarĩkĩrĩria maũndũ mahorerete gĩsiasa na gĩsiasa ona maũndũ ma megiĩ kĩrĩa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũroneka tũkwanjia gwĩka atĩ kũnyiha. Tũikare tũgĩtĩkagia mwathani atĩ nĩ egũikara agĩtũrathimaga na maũndũ mega. Na hĩndĩ twathiĩ mambura ma thigũkũ ĩno, gũtuĩkaga tarĩ itherũ atĩ andũ nĩ marĩaga indo makeninĩra magakinya Januari matarĩ kĩndũ. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ma, tondũ Januari nĩyo andũ othe ĩgĩkinya mweri 5 makoragwo moragia mweri 15 gakinya nĩgetha maheo waru banjirĩ, magakorwo maninĩte. Na no wega gwĩkenera na no ũikare ũkĩmenyaga Januari ĩgaka atĩa, ũkamĩrora atĩa, na mũno mũno mwena wĩgiĩ school fees cia ciana tondũ nĩ ĩreka atĩ na njũrie mũno ambunge mecirithie mũno kana magũtũra na CDF na mĩnyonyo ĩno ĩngĩ mekaga, kana nĩ magũthondeka sheria cia gũteithia. Ta rĩu ũhoro wa cukuru nĩ magĩrĩirwo gwĩkĩra sheria atĩ mwana wothe wa Kenya agĩrĩirwo gũthomithio nĩ thirikari. Mwana wothe wa Kenya agĩrĩirwo gũthomithio nĩ thirikari, both primary, secondary na university, tondũ ũyũ nĩ tondũ gĩthomo nĩkĩo tugĩte maita maingĩ nĩkĩo gĩkaga atĩa, kĩigananagia andũ. Nĩ andũ magĩthiĩ thigũkũ rĩ, makarĩa mahoreire makĩmenya ciana nĩ ciĩke atĩa, No igathoma. Nĩ igathoma. Na andũ aitũ othe ndamwendera, andũ aitũ, family itũ yothe ya Ng'ang'a wa Mwathi na andũ othe aya mangoniĩ na arata na andũ ĩrori ya Kamembe, nĩ ndamũhoera mũno thigũkũ njega. Mũmĩrĩe mũhoreire, na arĩa magũtwarithia ngari mũmenye rĩu hĩndĩ ĩno you are the only normal person. No we normal bara-inĩ ũnyite kĩbara, andũ acio angĩ othe matirĩ normal. We rĩu wĩmenyerere. Thank you very much. Kabisa, asante. Na nĩ ngatho mũno ona mwaka mũgima kũnjĩta nĩgetha ngĩkĩaria na andũ aitũ. Njokie ngatho mũno. Asante. Thank you. Na ithuĩ tũcokie ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa mwaka ũcio ũmwe na ndũrĩ watũtĩria. Ngatho cia mwanya tondũ wa gũkana nĩgetha tũgĩcire na Kenya. Na nĩ tũkĩaragia ũndũ ũmateithagia. Asante sana. Asante. Niĩ ndikiumagarĩte no ngũkorwo ndĩ o gũkũ ndukũ ici ciĩ haha cia kiumia gĩkĩ. Ũguo mũthurĩti Alex Mwathi, kwa hinya wa nyene, tuonane mwaka ũkĩte. Ũgĩe na thigũkũ njega na ũrũgie mwaka wega. Asante. Nĩ wega mũno makĩria.